Ya Nyeri na riu tuguthikiriria mawoni kuma kuria mwena wa Nanyuki kaunti ya Laikipia makiaraniria na mwandiki witu Githui wa Wairimo. Thegio muno gicimu mwena Gathoni wa Jehia mwena wa studio munanyamukira wega ndi guku kaunti ya Laikipia muci tauni ya Nanyuki na maundu megie githomo ni makoretwo makihutia aciari ingi ni tondu kuri na aciari marokire gutwara ciana cia thukuru matoi ati ni kuhingurwo gwa thukuru ni kurakorio gwitirio na ihinda ria kiumia kimwe na ihinda ni ndina executive secretary wa kiama gia Kuppet go kaunti ya Laikipia niwe Robert Miano au korwo agituteithia kurora maundu maya megie githomo. Karibu sana bwana Miano. No twire hihi ri githomo ni atirio na ihinda ria wiki imwe kana kuhingurwo githomo kuratirio na wiki imwe we mwita anyitite misector-ini ya githomo muno yo horo uyu atia ithuĩ ni twakena tondu uhoro wa kutiria kuhingura macukuru ni undu mundu wothe arowe niguo kwagiriire gukorwo gugikwo turamenya niki minister arendaga ndu ni ikara muno atarehete matangatho macio ma push kuhingura cukuru next week na gutiria kwa githomo guku na gukoretwo andu makiuga githomo kuhingurwo gwa githomo gutirio kwa ihinda ria kiumia kimwe hihi urona atia thirikari ireteire ginya ndagika ya mwisho gukorwo igitiria tondu iratiririo tuku nima matiririe thaa 7 na ngari iria cirehaga ciana citu kuma Mombatha kuma Githumo already ni meuma ngari-ini andu itu ni mekwambitie guka riu ni gucoka mekwanjia gucoka na mucii no twire thirikari maundu maya igathikagiriria tene tondu gutiri mundu ithuĩ turaugaga na tukamera cukuru itingihingurwo umuthi tondu ginya cukuru ingi ni irathambirio ni mai cukuru ingi ni irathukangirio mabuku marathukio maragunya mai na turageria kumera matirie no riu kurehe horo cio thaa thita ni haronania hau hena hauma na gathina kanini na hau wagweta ha gukorwo mafuku na irathi na indo nyingi cia githomo cigitirio ni cigitira akana cigithukagio ni mbura ri thirikari ni rutite ciringi bilioni 4 cia emergency fund ka guthaitira mogwati ta maya hihi ri ni ati urona kana ni cigana ifatire gukorwo igitwaro thini wa sector ya githomo guthaitira mathina maya ni no njurie thirikari kuria guothe cukuru cirathukangirio nyoe mbeca iria ta 4 bilioni icio gicunje kia mbeca icio ta bilioni 1 ni ciagire guthii macukuru-ini maitu kuria mafuku marathukangirio magurwo macokio irathi kuria ciraguire kuria darasa cirathukire nundu wa cukuru citu bia icio cithie cigacokie macukuru nigetha githomo gikorwo gigithii na mbere na tukirikia hihi remarks ya mugi kana uge waku wa mwisho ni undu wa mahinda ni uriku wigie maundu maya mothe megie gutirio gwa githomo hathara iria ciari mathiite na ginya ria mahutitio micii uge waku ni uriku ningi hoya thirikari kwanza na wiki imwe tinjiganu wiki imwe guti undu gukorwo uhanikite wiki ino niguo mbura ona igukorwo inene muno ni kuronania mbura ni kuongerereka Gathoni togo mwakiigua ni ati anyitite misector-ini ya githomo kaunti-ini ya Laikipia marakorwo makiuga kiumia kimwe ti kiiganu tukorwo tukiongerera makeria ni amu mbura ino ni guthiaga na magakiuka makiuga tutigakorwo tugitengeria maundu megie githomo tukorwo tukihe mbura ihinda yure niguo arutwo na arutani makorwo magitigirirwo ati ni makorwo makigitirwo hindi ino ya mbura ina muiyuro kuma go kaunti-ini ya Laikipia Getwo Githui wa Wairimo gigucokeria mwaro uyu studio tuthii na mbere na tafarira yotauku Thengio muno Githui ni tafarira ya uge waku guku kwa Inoro.